Nĩ mũingĩ wa matũra matiganĩte kuma Salama na matabanĩtie mũrũrũngano wa gũtetia tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka na makĩria njogu iria moigĩte imatũngĩtie thĩna mũnene. Nĩ twambĩte kũmakio mũno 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 nĩ ũhoro wa njogu, tondũ njogu ciatuĩkire ndiũĩ kana nĩcio tũrĩkĩrĩaga kana nĩcio tũrĩrĩithagia kana nĩ atĩa, tondũ kwanja mwaka ũyũ ciatwambĩrĩirie gũka o hĩndĩ ĩrĩa mwaka wanjirie, o nginya mbembe itarĩ irakũra, igĩũka ikĩbutura ciothe, ikĩrĩa indo ciothe iria twahandĩte mĩgũnda, na nginya ciarĩkia kũrĩa rĩu cingĩrĩte, gũtirĩ rũgiri rwa mũndũ rũtigaru, ti kamũtĩ mũndũ angĩhanda ka mũkorobia. Tũtingĩtuĩka twaciarire ciana citũ tũkĩrira njogu, rĩu nĩ tũcũcũ natuo tũrire, ũguo tũtingĩtĩkĩra. No tũkorirwo tũrĩ bũrũri wa ũgeni, tũtirĩ Kenya. Twĩna marakara tondũ ũmũthĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ tũtiraire toro tondũ ciuma thutha wa rũgiri, thutha wa ikũmbĩ, na rĩu tũtiraraga toro nginya ciana citũ tũtiraraga toro, nĩ twagire thayũ. Athuri makomaga na magoti na iratũ tondũ gũtikĩrĩ thayũ rĩ, agaikara arĩ randa tondũ ena baruti, ena biringi, koguo mũthuri ũcio gũtirĩ hĩndĩ agakorwo mũciĩ. Hakuna hata gari ambayo itazunguka KWS na Sifesi wa Bujanja alikuwa ametupea gari. Hiyo gari irudi. Hiyo gari irudi shauri ya shida zetu. Mahingĩte mĩhang'o yao ya oro mũthenya na gũtabania mũrũrũngano makĩenda makaya mao mathikĩrĩrio nĩ thirikari. Marateta makiuga njogu ici nĩ imatũngĩtie hathara nene thutha wa gũthũkangia mĩmera yao na rĩu matigĩtwo makĩhoya ũteithio wa irio. Ũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ ĩno nĩ corridor ya njogu. Angĩkorwo nĩ corridor ya njogu rĩ, githĩ ndĩngĩkĩirigĩtwo njogu cione kũrĩa igũthiĩra na ithuĩ tuone kũrĩa tũgũikara. Ũguo tũgacoka tũkerwo atĩ ĩno nĩyo maternity. Inyuĩ ndĩmũrie atĩrĩrĩ, akorwo kũrĩa nginya kũrĩa ithuĩ tũheagĩrwo ciana rĩ, githĩ tũtiakĩtwo kũrĩa Nyahururu? Onao matigĩakĩre njogu nĩkĩo cikare kũrĩa igũikara nĩkĩo iciare, ciarĩkia gũciarĩra kũu rĩ, igathiĩ na kũrĩa igathiĩ. Na angĩkorwo tũrathiĩ Singapore rĩ, rĩu mabiũ tũgũthiĩ tũhũtiĩ, tũgũthiĩ tũhũtiĩ. Nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ, Singapore tũgũkinya atĩa? No tũtingĩthiĩ tũhũtiĩ, nĩ tũmenyererwo. Njogu ciranjĩrĩria thaa ikũmi gũkorwo harĩa raini-inĩ, na kũrĩ mũtumia ũrateng'eretio nĩcio maitũ witũ agĩthiĩ kũrora ng'ombe agĩcihe maĩ. Koguo nĩ tũrona kũrĩ na ũgwati mũnene mũno, ciana citũ itingĩũka thinacara no ciũkire kuma thaa ithatũ. Kũrerĩkana atĩ njogu ici cirauma mũgũnda-inĩ wa ADC Mũtara na rĩu moigĩte thirikari yaga kũmagitĩra nĩ megwĩtacũkĩria makinya mao kĩũmbe amu matikoretwo magĩthikĩrĩrio. Aikari a gũkũ Salama marauga gũtirĩ na thayũ nĩ thĩna ũrĩa matũngĩtio nĩ njogu iria imathũkangĩirie mĩgũnda. Ngĩribota Inooro TV kuma gũkũ Salama, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.